Tũingĩre Bibilia-inĩ citũ, arĩa mathomaga Bible yo nyene, ahingũra Bible ĩyo, arĩa mena gadgets, nĩ ngũgwĩtĩkĩria ũthiĩ gadget-inĩ yaku, akorwo nĩho ũkuagĩra Bible, na ũ make sure ti kũhĩngĩca atĩ wĩ Facebook ũgĩ chat na nĩ njugage nĩ Bible-inĩ ũrĩ. Koguo nĩ ngwĩtĩkĩria nyumba kumi, ona gũkũ tũkorwo na nyumba kumi, andũ ikũmi ikũmi mũgacekana, ũkarora kana mwenzako bado arĩ o kiugo-inĩ kana nĩ tũtuni arona. Kana nĩ game arathaka na thimũ, no ĩmwe andũ anyitĩtwo nĩ kũhĩngĩca mũhunjia, twĩciragia mũndũ ũcio thimũ yake ĩkoragwo Bible-inĩ na ti we nayo, kana rĩngĩ nĩ gũ confirm ara confirm kana nĩ ekuoneka thaa ikũmi-inĩ kana matwara tware mathaa kwaciria na nĩ ngũkũ kana nĩ ng'ombe, ng'ombe na ngũkũ ĩrugwo atĩa. No ũkore haha ũkĩhunjia na mũndũ thimũ-inĩ akiuga ĩkĩrwo marigũ, ĩingĩhio marigũ, nĩ ingĩhia marigũ na pilipili kwa mbali, kabiribiri kwa mbali, na hĩndĩ ĩyo haha we ũratua mũndũ nĩ kiugo ararĩa na nĩ hĩndĩ araheana menu ya ũrĩa mũnyamũ ũcio ũkũharĩrio, kabiribiri kehanene kwa mbali. Koguo nĩ ngwĩtĩkia kuma hau he mĩrũgĩ nginya mũico ũrĩa wa matroni wa patroni wa yuthi nĩ mũgũkorwo mũgĩcekana mũndũ ũyũ arĩ o kiugo-inĩ hau thutha, kadebora karĩa kana kandorere hau hau ũguo, kana andũ acio me thimũ-inĩ hau admin haha naho ndatigĩra mũthee Richard ũrore kana tũrĩ o kiugo-inĩ kana nĩ tũthire, kana karwĩgĩ ũrore hau thutha ũtigĩrĩre andũ othe me kiugo-inĩ. Rĩu harĩa ndĩrarigwo ngwĩhokera ũ anikiari aca ũcio no arugithie ngũkũ, ngwĩhoka ũ Grace, Grace ndorera andũ acio othe nginya Monique ndingĩmũ trust, no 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 aonde nyama ya ng'ombe haha mwena ũyũ, reke ndĩhokere wa iganjo, rora raini ĩyo, mũndũ wothe nĩ arore ũcio ũngĩ, the truth, Zaweri ũrore andũ tana hau, kuma hau Ngirĩthi ũrore na hau wone kana andũ acio sincerely maingĩra thimũ-inĩ, Bible-inĩ, kana nĩ hĩndĩ marauga ũrĩa ngũkũ ĩyo kũhĩa. Ndĩrenda twambĩrĩrie rũgendo rũnene haha, Pastor Reverend Mũrĩithi. Yes, sir. Na nĩ ndĩũĩ no ũragĩthiĩ na mbere kũririkania andũ igongona rĩaku. Thank you mũno. Asante. Thĩinĩ wa ũhoro ũrĩa ngwenda kwaria ũmũthĩ, it's a bit deep, it's a bit deep, nĩ ũhoro mũritaritũ hanini, so I might be a bit slow gũkĩra ũrĩa thiaga hĩndĩ ĩyo ĩngĩ na speed. It's a bit deep na nĩ ũhoro gũtũteithia at the end, at the end mũndũ wothe nĩ ũkorwo akĩigua ũndũ mwega. First Timothy chapter number 6 and verse number 6, hau nĩho tũkwambĩrĩria karũgendo na twahota gũthia thia, twahota gũthia thia. Koguo arĩa mandĩkaga, maigaga notes, it's good to have your pen and paper or your notebook, na nĩ wega kwandĩkaga notes mabuku-inĩ, ibuku nĩ rĩtũraga. By the way, last night ndarĩkia gwĩka show yakwa thaa 7, I went to my office gwĩka study na gũtha na kũmatha ũthiũ wa Ngai, na ũndũ ũrĩa ũramakirie nĩ ngĩperuse mabuku makwa, mabuku makwa ndĩrakora notes ciakwa cia 2003, kĩthomo ndahunjĩtie Mombatha, ndĩrakora nĩ tũratathi tũkũrũ kuma 203, nĩ mĩaka igana ĩyo, I think 20, 20 something, eh? Ndĩrakora notes cia kĩhunjio gĩa 203, ndĩrakora kĩhunjio kĩa 1997 ndahunjĩtie Nandi Hills. I was shocked na ndĩramaka kaĩ kwandĩka kwĩ atĩa, and I was now going through the sermon, ndĩrakora kĩhunjio kĩa mũhunjio ũngĩ mo Uganda wahunjĩtie handũ, ngandĩka noti ciake, ndĩrakora noti cia Ayo Orisenjavo cia 1994. I really loved that. Koguo rĩrĩa wĩna ũrenda kwandĩka noti, tiga kwandĩka karatathi-inĩ ũgũcoka ũte, andĩka notebook na ya ihoro ũthiĩ ũmĩige wega, ũmĩige wega biũ handũ makĩria ma ũrĩa ũigaga mbica ciaku. Ũndũ ũcio waya gũgatuĩka mũthithũ waku matukũ ma thutha. May God bless you for that. First Timothy chapter number 6 and verse number 6, hau nĩho tũkwanjĩrĩria rũgendo. Ehe. Na rĩrĩ, Na rĩrĩ, mũndũ kwĩyamũrĩra Ngai mũndũ kwĩyamũrĩra Ngai hamwe na kũiganwo nĩ kĩrĩa arĩ nakĩo, hamwe na kũiganwo nĩ kĩrĩa arĩ nakĩo, ũguo nĩguo ũtonga mũnene. Ũcio nĩguo ũtonga mũnene. Nĩ amu rĩ, Nĩ ũndũ rĩ, Tũtiarehire kĩndũ gũkũ thĩ, Tũtiarehire kĩndũ gũkũ thĩ, ona gũtirĩ kĩndũ tũngĩhota kũruta kuo. Ona gũtirĩ kĩndũ tũkahota kũruta kuo. Ĩndĩ tũngĩgĩa na irio na nguo rĩ, no tũiganio nĩcio. Coka harĩa wambĩrĩria rĩngĩ, mũndũ kwĩyamũrĩra Ngai. Na rĩrĩ, mũndũ kwĩyamũrĩra Ngai, Mũndũ kwĩyamũrĩra Ngai, hamwe na kũiganwo nĩ kĩrĩa arĩ nakĩo, na kũiganwo nĩ kĩrĩa arĩ nakĩo, ũguo nĩguo ũtonga mũnene. Thank you, sir. God bless you. Asante. Look at me now. Nĩ ũndũ rĩrĩ, mũndũ kwĩyamũrĩra Ngai, kwĩyamũrĩra Ngai na kũiganwo nĩ kĩrĩa enakĩo, ũcio nĩguo ũtonga mũnene. Haiyaiyaiyaiya, nĩ ũndũ rĩ, tũtiarehire kĩndũ gũkũ thĩ na gũtirĩ kĩndũ tũkaruta kuo. Ũndũ ũcio nĩ ũnditũheire mũno, pastor. Hiyo imenifinya kwa sana, kwa sana. Ngĩũria atĩrĩrĩ, atĩ ũtonga ũrĩa mũnene ti ngari ici tũthiaga nacio, ti nyũmba iria tũikaraga, ti nguo iria twĩkĩraga, ũtonga ũrĩa mũnene ti iratũ, ti shape na ũthaka, ti icoka na shape cia njuĩrĩ, atĩ ũtonga ũrĩa mũnene nĩ kwĩyamũrĩra Ngai, number one. Number two, kũiganĩra nĩ kĩrĩa wĩ nakĩo, atĩ ũcio nĩguo ũtonga ũrĩa mũnene. I wish Kenyans can hear this. Tondũ twerekeire ithurano iria tũrũagĩra na tũgaitana thakame, tũthome tu hau kĩanda hanini. Mũndũ o wothe wĩna akiri timamu, njuge ta Apostle GG, atĩ nĩ ũndũ ndũrĩ kĩndũ warehire gũkũ na gũtirĩ kĩndũ ũgakua. Ira mathaa ma hwaĩ-inĩ nĩ njikarĩte mũno ngĩgaita maithori, tondũ niĩ ndirĩraga o ũguo, niĩ no ngangĩrĩrĩra Ngai. Ũngĩona ngĩrĩra, ndĩ mũrakaru kana ndĩrarĩrĩra Ngai. No ira mathaa ma hwaĩ-inĩ nĩndĩraitire maithori mũno. Twĩ na gĩcohi handũ tũrarĩ na kabuda, mũthuri wĩtagwo Kabuda, rĩrĩa ndĩronire ithandũkũ rĩa former president rĩaharũrũka, jeshi irũngie na mĩcinga na rĩraikũrũka tu, maratũrĩkia Kenya mũno hau thutha maita 19, kĩmũzinga kĩrĩa kĩa jeshi kĩrĩa kĩharũkagio nyamũ, jeshi ikehera, marahũra 19 na gũtinatĩra ũndũ. Yani ndĩrageria kũrora kana Ngai no ahiũhie riũa gũtĩre ĩkorwo ndegũthikwo. Gũtinatĩra, thigari irarũgama ireyũmia, bishop aracoka thutha, ithandũkũ rĩrahĩtũka. Kĩongo gĩakwa ndĩratara kuma Nyĩrĩ, ũthaya, gũciarwo, gũthomithio na thĩna na mbũri kwendio agathome, gũthiĩ primary, gũthiĩ Mang'u, gũthiĩ Makerere University, gũthoma na gũtuĩka lecturer, na gũka gũtuĩka MP, gũtuĩka waziri, gũtuĩka deputy president na gũtuĩka president. Yani mũndũ kuma ũtũũro wake Ngai amũhaicĩtie ngathĩ, ngathĩ, ngathĩ nginya agakinya top, atĩ hatirĩ handũ hangĩ angĩrathire Kenya. No thaa ici etĩri-inĩ na gũtirĩ kĩndũ. Ndamũrorire wega biũ biũ, ndarĩ kanyamu arakuire, hakuna. Nginya bendera ĩrĩa ĩrathiaga ngari-inĩ yake ĩkĩpeperukaga ĩroywo ĩraneo Jimmy, tondũ kũrĩa athiĩ gũtirĩ wĩcirio, gũtirĩ wĩra ũrutagwo kuo, na gũtirĩ wĩcirio, na gũtirĩ mũbango, na gũtirĩ science, na gũtirĩ batara economist as he was. And I shed my tears. I really shed my tears, not because nĩ witũ, not because nĩ president, no nĩ ũndũ wa kuona one day mathaa o ta mau nĩ ngaharũrũka kahora. Na ndũkahenio nĩ mũndũ kuma Nyĩrĩ, kuma ri funeral gũthiĩ nginya Nyĩrĩ no thaya ĩyo ndĩrarĩ thabarĩ ya mũico. Aca, hiyo sio safari ya mwisho. Aragĩkinyire mũciĩ na aracuka. Hiyo si safari ya mwisho. Kuma harĩa hama ciambĩtwo nginya mũciĩ si safari ya mwisho. Safari ya mwisho nĩ rĩrĩa kirini yahingũrĩrwo. Kũharũrũka ũguo nĩkuo kwa mũico. Ndũkaharũrũka hangĩ, wakinya harĩa thĩ ũhoro ndũkathiĩ hangĩ. Hii ingine gũkũ ti safari ya mwisho. Ya mwisho ni hau. And I looked at the coffin going down and I started asking myself, will this happen to me? Really? Atĩ ũharũrũke Kahora andũ marorete ũguo, macoke magetha makũigĩrĩre tĩri macirecire nĩgetha makuonie ndũrĩ kĩndũ kĩngĩ ũrabatara we tiga kũhũrwo na tĩri. Rĩu ndenda ũrore ũcio mũrigainie na ndũgetigĩre mũrore tu, ndangĩkũria ndĩ haha ũru nĩ ũkamũrotera nawe. Mũrore tu mũndũ ũcio, mũrore wega atĩ mũndũ ũcio ũrona ũguo ahana na wega wake na mwĩtĩo wake na kwĩigua gwake, mũndũ ũcio nĩ akaharũrũka kahora kahora, na andũ mainũke matarĩ nawe, magũtige kwanyu wĩthaga, magũtige kwanyu mũgoiri, na macoke makorwo mekĩrithĩtie kanyama na makauga biribiri ndĩkarũre kwaumba kambali. Hĩndĩ ĩyo ndũkanindi gwĩthamba, ndũkanindi gũcenjia nguo, ndũkanindi kũrĩa, ndũkanindi kũnyua, ndũkanindi kũinĩrwo, ona mĩcinga ĩtũrĩkio ndũngĩigua. Nĩkĩo Paũlũ akĩaria, roho wa Ngai aranduta atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ rĩ mũndũ kwĩamũrĩra Ngai na kũiganwo nĩ ũrĩa arĩ rĩ, ũcio nĩguo ũtonga mũnene, tondũ ndwarehire kĩndũ thĩ na gũtirĩ kĩndũ ũkaruta gũkũ. This is a call to the slogan of our admin, our administrator general, Brother Eliud. He always say, service to humanity is service to God. Gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ ũngĩka gũkũ thĩ. What that man, that great man, aratigire nĩ marĩa aneka. Na ũndũ ũcio nĩguo ũmakagia, atĩ ciĩko iria wĩkaga nĩcio igatigara, iria wanahutia andũ nacio. And so pride, mwĩtĩo, mwĩagurio, ndũrĩ ithenya ũthamaki-inĩ wa Ngai. Tondũ reke tũcoke thutha hanini, aingĩ anyu gũkũ nĩ marĩ twana. Ladies and gentlemen, I know some of you are mothers and some of you are fathers. Na wanaona kwanyu kana gwaku gũciarĩtwo, gũtirĩ kĩndũ gĩcongi gũkũ thĩ ta kana kanini kwanja gagũciarwo ro ũguo. Na ndĩrenda gũtũkuhĩrĩria, wona tũngĩhutia kamiũke kaumane na tũkorwo tũhana ta twĩ mũting'oe. Ũgaciarwo kanyamũ kaigana ũguo, kaigua anga nĩ ga kiro igĩrĩ na ngiramu cigana, atĩ 2.4 nĩ miligramu, anga ngiramu, ngiramu inya, kiro igĩrĩ na ngiramu inya nĩguo waiganaga. Na tũngĩ rĩu twarĩ tũnini biũ, rĩngĩ nĩ kiro na kuota ta mweni na Sophie, twana tũrĩa tũciaragwo twĩ hinyĩrĩrĩku. Na angĩ maciaragwo ũkaigua atĩ aciarire mwana wĩna kiro inya na nuthu, nginya no athĩnjirwo. Yani mũndũ anjia gũtanga nyina akiuma nda ta mũndũ ũtarĩ na mũtwe mwega, but kauma nda gatarĩ ona kĩ, mind you, ona nguo, ona nguo icio rĩu wĩkĩrĩte, you came without nginya magego rĩu mau ũraheana smile namo ndwarĩ kĩng'uru piũ. Kũhingũria maitho nĩ stress, na mwĩrĩ ũrĩa waciarirwo naguo tiguo wĩ naguo rĩu. A lot of changes has happened. Mwĩrĩ ũrĩa waciarirwo naguo, ona ũthiĩ ũrore tũbica twaku wĩ kana, ũkuona andũ erĩ tofauti. Nĩgetha kiugo kĩhinge, you brought nothing here. You brought nothing here. So you have no right to go with anything. Ndwagĩrĩirwo gũkua indo ciene. Na nĩkĩo ngũmũhoera haha, ona mũthenya waku wa gũkua ũngĩgakinya, kĩrĩa gĩgakũrĩa gĩgakweheria thĩ gĩtikanambe kũrĩa indo cia andũ. Because we will all die, but die peacefully. Tiwambĩte kũrĩa kaburoti, ũkarĩa mũciĩ, ũkarĩa ng'ombe, ũkarĩa mbeca cia andũ a wendi mwega maharambĩ, gũgatigĩrĩra o rĩrĩa ciathira nawe ũgathiĩ. Ndagũthaitha, ndũrĩ kĩndũ warehete gũkũ, ndwagĩrĩirwo gũtiga warĩa indo citũ. We enda peke yako, tigĩra ciana mburoti. Ũrathiĩ na mburoti nĩkĩ? Oya guoko kũmwe igũrũ, igĩrĩra mũtwe, uge saidia baba, tondũ ndũrĩ kĩndũ warehire thĩ. You have no any legal right. or spiritual right to go with anything. Na nĩgetha ũikare wega mũbĩa gũkũ thĩ ũtarĩ na stress, ũndũ ũrĩa mwega na ũtonga mũnene nĩ kwĩyamũrĩra Ngai, kwĩyamũrĩra Ngai. Na nĩkĩo njũkire ũmũthĩ, you dedicate yourself to God, wĩyamũrĩre Ngai tu, wamenya maya mangĩ mothe nĩ ma tũhũ. He rũmbo rũinagwo nĩ my friend wĩtagwo Mũsaimo, akĩaria ũhoro wa kwao kũrĩa Kanyenya-inĩ, augaga gũtirĩ mũndũ warĩ mũthaka kwĩ nyina, ti gũtirĩ mũtumia warĩ mũthaka kwĩ maitũ, no ũthaka ũcio wothe ũkĩninwo nĩ baba. Na akiuga ũguo nĩ mũkĩmenya nĩ kũnina atĩa, tondũ Gĩkũyũ kiuga gĩtunyagwo mbũĩ nĩ gũciara, na matukũ mau ma tene atumia nĩ maraciaraga mũno. Mũtumia ndangĩciara ciana ithatũ, inya, ithano na atigwo na riri ũrĩa arĩ naguo mbere. Aca, ona ngari ĩngĩohorwo injini maita merĩ yũragwo nĩ hinya kuma hau, ũmenyaga ĩkĩambata karigũ-inĩ, ĩ ũrĩa ĩragamba na ndogo ĩno nĩ njohorange. Ona noguo atumia mahana, ona amwe ndĩroreire magĩkũra ta waiganjo atarĩ kana, rĩu is a mother of three, rĩu mũrore akĩrĩ mũru mũno ĩ, no ti mwega, we ti mũru mũno, na wĩra ũcio wothe ũrutĩtwo nĩ mũndũ, mũndũ akona akiri timamu, agatuĩka ũgacenjanĩrio riri na ũthaka wa ũirĩtu na rĩtwa nyina wa nyina wa Jemo, nyina wa princess, nyina wa ta imagine riri ũcio na ũthaka wa ũirĩtu ũcenjanagio na nyina wa inya wa ithe wa, nĩgetha moke ma take place ĩrĩa yarĩ yaku, o magĩe na riri ũrĩa warĩ naguo, nawe ũkorogocokane. Ti ũndũ ũngĩ, we ũkorogocokane ũtige angĩ. Rĩu wonaga airĩtu aku makĩingĩra gwaku mahana tawe ũrĩa wahanaga, nawe hĩndĩ ĩyo we nĩ ũratua ta wĩ mwega, no ara mũtumia pasa mũrĩithi mũndũ na aikaire ũthĩ ũkuona tarĩ no ti mwega. Mũndũ ũcemanĩtie na seneta 2000 aringithania na rĩu, nĩ ũkuona the damage is severe, the damage is severe. Da- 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 Pastor Sarah auga ndarĩ na mwĩrĩ mwega. You know, eo nĩ moyaine those days. Ũguo nĩ gũkuonia atĩrĩrĩ, mwĩrĩ ũyũ hatirĩ kĩndũ gĩa gwĩtĩĩra, mwĩrĩ ũyũ ndũrĩ kĩndũ gĩa kwĩgwatĩra. Na nĩkĩo Paul aratwarĩria thĩinĩ wa Romans chapter 12 verse number 1, na ngũbundithia ũhoro wa mwĩrĩ ũyũ, ndũkanareke mwĩrĩ ũyũ ũgagũtonyia kwa ngoma, tondũ harĩ maũndũ merĩ ngũkwĩra ũmũthĩ. Mwĩrĩ ũyũ waku nĩ mwega mũno, tondũ nĩguo ũkuaga kĩrĩa gĩgũkenagia. Wa mbere nĩ hekarũ ya Jehova. Namba 2, mwĩrĩ ũyũ nĩguo gũkuĩire mũtwe, na mũtwe nĩguo wĩna hakiri. Mwĩrĩ ũyũ nĩguo gũkuagĩra gĩkeno gĩa kĩrĩa ũrĩaga na kĩrĩa ũnyuaga. Mwĩrĩ ũyũ nĩguo ũtũmaga ũkene rĩrĩa waũhumba. No ndũkanareke mwĩrĩ ũcio ũgagũtonyia kwa ngoma, tondũ mwĩrĩ, let me tell you, mũini mũtigaire wetagwo Njoroge Wakiri ainĩte akauga, gĩcicio wĩ maheni ũhenagia cũcũ atĩ no kairĩtu, gĩcicio wĩ maheni. Mũthuri ũcio nĩ arĩtie wega mũno na nĩ ahurũkire arĩ wakiri na arĩ mũini. Ndĩrenda gũkwĩra andũ aya othe mũrona haha, gũtirĩ mũndũ ũtarĩ mũhenie nĩ gĩcicio. Karũgama ũguo gĩgakwĩra bado uko, no mwĩrĩ guo mwene nĩ ũgakũhe discipline, tondũ he hĩndĩ mwĩrĩ ũcio ũgagũtiga. Ta reke njarĩrie ngoro yaku, reke njarĩrie mũndũ wa na thĩiniĩ. We mũndũ wa na thĩiniĩ wa gĩtita-rĩ, gĩtita ũyũ wa na igũrũ he handũ agagũtiga, he handũ agagũtiga. You will not live in this body. One day this body shall you. I don't know whether you are getting me. Koguo kĩrĩa mwĩrĩ ũyũ ũrĩaga na ũnyuaga na wendaga gwĩka, ndũkawĩtĩkĩrie ũkanina muoyo wa na thĩiniĩ, mũndũ ũrĩa wĩtagwo ngoro, the soul. Let me tell you something. Nĩ ũrĩ warwara? Rĩrĩa tiga atĩ kũrwara, andũ kũrĩ andũ arathime matarwaraga mũno. Nĩ ũrĩ warwara ũgakorwo ũkomete nyũmba? Akorwo nĩ ũrĩ warwara ũgakoma nyũmba nyoni na guoko. Okay, nĩ ũrĩ wa imagine kũndũ muma mũthiĩ no ndũnathiĩ nĩ kũrwara, ũimaginage wĩ mũciĩ ũgacoka waikĩrio kabisa, ũkaigua ũkaigua ta ũngĩthiĩ. Niĩ gwakwa gũkĩrĩ guoka ageni magakena sitting room, magekĩra loud music, na hĩndĩ ĩyo niĩ ndĩmũthĩnje, anga mũndũ ũrĩa ũroka kũndora bedroom no Jane the praise team, aya angĩ othe nĩ gũkena, ngarigwo how can I walk down there and join them? Ngoro nĩ ĩrenda no mwĩrĩ nĩ wamĩtigire, ciatiganire, the body refused. Andũ arĩa makomete thibitarĩ nĩ mĩĩrĩ yatigire ngoro ciao ĩgĩtiga mũndũ wana thĩinĩ, mũndũ wana thĩinĩ enda gũkena, mũndũ wana thĩinĩ enda wĩra, arenda kũrera ciana, but body refused, tondũ mwĩrĩ nĩ wahostire cancer, mwĩrĩ nĩ wahostire diabetes, mwĩrĩ nĩ wahostire mũrimũ wa kũgirio thiĩ, nĩ wahostire arthritis. Koguo kũrĩa kuma gũthio ndũngĩthiĩ, ti kũmena ũramena, you want to go but body left you. Mwĩrĩ nĩ wagũkararirie. Na ngenaga nĩ atumia akũrũ ta maugaga rĩu rĩ mwĩrĩ nĩ waregire, ngoro ti mũkuo we. Even my mother, roho wake wĩ muoyo and as young as she was, but mwĩrĩ nĩ mũkũrũ mũno na mwĩrĩ nĩguo ũrarega. No ende gũteng'era, mwĩrĩ ũkarega. Thĩinĩ waku gũtikũraga na gũtikuaga na gũtigakua ona rĩ, tondũ nĩkuo Ngai akoya ũthi weterere rĩrĩa ũyũ wothe ũgathira, muoyo ũcio wa thĩinĩ ũheo mwĩrĩ mwerũ. Koguo you will never die, but this body, this body, ũyũ mwĩrĩ mwĩrĩ ũngĩgĩkũgia tu, mwĩrĩ rĩmwe ũngĩkũrutĩra wana wa gũgũconora tu, ũhurũkĩte haha ndũrĩ na ũru, ona nĩ ũrenda gĩthomo, nda ĩnyitwo nĩ ngoma, ĩ nda ĩharũkwo nĩ caitani, ũigua yagĩa na movements cigũtũma ũteng'ere, na wakora kwĩ mũndũ ũmũthaithe uma tu ũcio wĩ thĩinĩ, nĩ harĩa mũkinyanĩtie na nda ti wendi waku, wĩ ũngĩũrio ũngĩenda gũgatũra ũtaturagwo, no indo icio igĩrĩ itũraga thĩinĩ waku nĩ irĩ mbara. I'm taking you somewhere. Paul, I think, thĩinĩ wa ũtuĩria wake wa mũndũ na gĩthomo kĩrĩa athomete, nĩ akinyire handũ akĩmenya mwĩrĩ na ngoro na soul ũcio ũkoragwo thĩinĩ waku na ũyũ ũkoragwo na nja nĩ marĩ mbara njũru mũno, na nĩ mbara ngũgũtwara ho ũmĩone. Nginya Paul akiuga na kanua gake, rĩu nĩ kũhũra kũhũra mwĩrĩ ũyũ. Ta imagine, ĩĩ nĩ gũkinya handũ kera mwĩrĩ, rĩu nĩ ngũkũhũ, rĩu nĩ ngũkũhũra. Akiuga nĩ ngũgũtuka, gũtuka rĩu gacirĩ kĩndũ kĩnini, nĩ gũtungumania, nĩ gũtugutania. Ĩ rĩu harĩa twakinyania nawe mwĩrĩ ũndoretie kwa ngoma, rĩu reke ngũtugutanie, reke ngũtugutanie rĩu, reke nguonie we kũrĩa guothe wendaga tũthiĩ, finally no ũkandiga. Na nĩkĩo njĩra nginya airĩtu na anake, no ũkene na ũrĩera ha ũine irabu ciothe, ũine nyĩmbo ciothe, but ũndũ ũmwe ũmakagia nĩ atĩ nginya mũthenya ũrĩa mũkene mũno no ũtukaga, mũthenya ũrĩa mũrĩre mũno no ũtukaga, the happiest day no ĩtukaga. Koguo time, time, wheel of time no ĩrathiũrũrũka, mũndũ acokaga gũkora Ngai ndĩna 35 35 35, mwĩrĩ wahenirie ina you, mwĩrĩ wahenirie mũndũ wana thĩinĩ tĩ no kwega, twende twende kazi, achilia achilia, rekia wacuka, rekia wacuka, achilia, ũkĩachiria kwĩachiria na thikũ no irathiĩ nawe no kũachiria. Aha, ũgacoka kũrora 42 years old, ndũrĩ mwana, ndũrĩ mũthuri, ndũrĩ mũka, 42. Hau niho mũndũ amenyaga atũmanĩrwo nĩ nyina gĩcagi, tondũ mwĩrĩ wakwĩrire wĩ sawa, wĩna hinya, ni kuachiria, ni kuzienda. He, maisha ni yako, shughulika na yangu, sipangwingwi. Maisha ni yako, shughulika na yangu. Asipangwingwi, uri hupangwingwi, ũgekora wĩna mĩaka 48, ũbangĩtwo nĩ mwĩrĩ, mwĩrĩ ũbangĩte mũndũ wana thĩiniĩ ũgakũingĩria life ya merirwa, and you live in denial. Nĩkĩo ũkoraga athuri angĩ mĩcemanio ya cukuru atĩ aciari a PP1 nĩ megwĩtĩtwo, kona kamũthe ici ingĩ ciainũka mũciĩ ũkaigua ikĩra nyina, mam mam. Kwa nini dadi ya kina Mbogwa ni mshosho? To ciana cia rĩu ciũĩ mũndũ mũkũrũ nĩ mshosho, rĩu mũndũ tani nĩ mbaba, acio angĩ nĩ mshosho. Nĩ mũthuri wathiĩte tu ũguo gũcienda gũcie mwĩrĩ ũkĩhenio ũyũ wana thĩiniĩ, akĩmwĩra no mũnini maica bado werĩa rĩa indo rĩrĩa magego wĩ namo, akĩrĩa indo, akĩrĩa indo, akĩhenio nĩ mwĩrĩ, agĩkora atuĩka useless, atafunja mifupa kama bado meno iko. And mwĩrĩ, I'm taking you somewhere. Angĩkorwo ndũkwambĩrĩria mbara na mwĩrĩ rĩu, mwĩrĩ ũgũtũra micirindaga roho, mwĩrĩ ũgũtũra ũrũagana na thĩinĩ waku, no ũdeclare mbara against the same. Read for me. And nĩkĩo ngũrio mũthĩ, it's a bit deep, it's a bit, it's more of a class. Don't miss any word. Don't miss. Aroma 12 kwambia 1. Aroma 12 kwambia 1. Tondũ wa maũndũ macio, tondũ wa maũndũ macio, ariũ a ithe witũ rĩ, ariũ a ithe witũ rĩ, ndamũthaitha nĩ ũndũ wa ũrĩa Ngai anamũiguĩra tha. Arĩ kopa sasa no hingũre version ya gĩthũngũ ya King James, tondũ nĩ very sweet, tondũ yugaga therefore I beseech you brethren, eh? Ĩrĩa ĩna beseech, I beseech you brethren. I love that version as we go on with Kikuyu. Nĩ ũndũ wa ũguo ariũ a ithe witũ rĩ, ndamũthaitha nĩ ũndũ wa ũrĩa Ngai anamũiguĩra tha. Ona nĩ reke njĩre andũ a priesthood inyuĩ Ngai anjĩhokeire na arĩa maratuona me mũciĩ, ndamũthaitha. Na ũngĩkaigua mũndũ mũgima akĩra mũndũ mũgima ndagũthaitha, hena point ara drive home. Therefore brethren, I beseech you. I don't want to urge you. I beseech you. By the mercy Yes, of you have it. Thank you. Read for me. You have your microphone? Yeah, you do. Good. Yes. I beseech you, brethren, I beseech you, brethren, by the mercies of God, by the mercies of God, that you present your bodies that you present your bodies as a living sacrifice, as a living sacrifice, holy acceptable holy acceptable to God, to God, which is your reasonable service. Which is a reasonable sacrifice. Nĩ ũndũ ũcio ariũ a ithe witũ, ndamũthaitha tondũ wa ũrĩa Ngai amũiguagĩra tha, mũrute mĩrĩ yaku yanyu igongona rĩ muoyo na rĩamũre rĩrĩa rĩngĩtĩkĩrĩka. Ndamũthaitha Ndamũthaitha nĩ ũndũ wa ũrĩa Ngai anamũiguĩra tha, nĩ ũndũ wa ũrĩa Ngai anamũiguĩra tha, atĩ mwĩrute mĩĩrĩ yanyu ĩtuĩke ihaki rĩa kũmũhakĩra igongona, atĩ ĩtuĩke ihaki rĩa kũmũhakĩra igongona, narĩo rĩrĩ muoyo na rĩrĩ itheru, rĩ muoyo na itheru, o rĩrĩa rĩngĩtĩkĩrĩka nĩ Ngai, o rĩrĩa rĩngĩtĩkĩrĩka nĩ Ngai, arĩ guo ũtungati wa ũhĩgu ũrĩa amũigĩire, arĩ guo ũtungati wa ũhĩgu ũrĩa amũigĩire, ũrĩa ũmwagĩrĩire, ũrĩa mwĩke ũrĩa kwagĩrĩire. Yes. Thikĩrĩriai haha. Nĩkĩ kĩratũma Paul na mũndũ arĩ hanini, if you are not doing your note, Paul thutha wa harĩa kwaria atĩ kũiganwo nĩ Ngai na kwĩyamũrĩra Ngai na kũiganwo nĩ kĩrĩa wĩnakĩo nĩguo ũtonga mũnene, amũndũ arehire kĩndũ thĩ na ndũgakua kĩndũ. Haya, haha naho ũkauga atĩrĩrĩ, ndamũthaitha mũrute mĩĩrĩ yanyu ariũ a ithe witũ, ti ngoro, ti ngoro. Paul ndaretia ngoro tondũ nĩoĩ ngoro yendete Ngai na nĩ ya Ngai na akarĩkia na Ngai thĩna nĩ mwe. Ngoro yendete Ngai. Ngoro ciothe ona wona mũmaraya wa gũtega ũguo, ngoro yendete Ngai, mwĩrĩ nĩguo mũtindĩkire amwĩra rũgama harĩa. Na ngoma ndarĩ aruta wĩra na ngoro. Listen to me. Listen to me good. Ngoma ndarĩ hingo akaruta wĩra na ngoro yaku. Ngoma arutaga wĩra na indo igĩrĩ ciaku, mwĩrĩ na meciria. Body and thoughts. Body and minds. Na tũgũka hau. Okay, nĩwona kuma haha, reke ndũgame haha. Ũhoro wa ũhonokanio nĩ kuma haha. Nĩ kuma na gũcoka na gũkũ. Na gũkũ nĩ mbara. Tondũ gũtirĩ kĩga gĩ thĩ wa haha kĩ hakiri ciakĩo mwene. Aca. Gũtirĩ kĩga gĩ thĩ wa ngingo kĩ na gũkũ kĩ hakiri ciakĩo mwene. Nĩ kwathwo kĩathagwo. Nĩ marĩa maingĩra ngoro mambata mũtwe. Ta rĩu guoko gũkũ niĩ nĩ makiri ciakwa ciauga kũhutia hau ti kuo. Na rĩrĩa ũgakua kana ũkona mũndũ ũhurũkĩte ũrĩa akomio nĩguo akomaga, magũrũ marĩ oho, moko marĩ oho, no matingĩ move tondũ ũrĩa wathanaga nĩ akuire. Clinically kĩga kĩa mũico gũkua thĩinĩ wa mũndũ nĩ brain, nĩkĩo gĩkua gĩ kĩa mũico clinically. Ũguo thaa ici rĩrĩa mũigua mũndũ ena koma, ciĩga ici ingĩ ciothe nĩ iregire wĩra, ngoro nĩ ĩregire wĩra, mahũri matiraruta wĩra, ekĩrwo macini na teithio kũhihia, ekĩrwo maĩ na thakame, no brain ĩrĩ o muoyo. Na mũndũ nĩ kũigua nĩ atũra macini-inĩ mĩaka. Tiga kũndũ ta mabũrũri ma Europe kũrĩa macecaga kĩndũ tũtaga euthanasia in psychology. You remember that? Euthanasia, that is mass killing. Kahorerio macini na ũkahũrwo mobini ũgakua kahora, tondũ brain no nginya ĩkue for you to die. Nĩkĩo Paũlũ ngĩkĩrũka hau kĩanda arauga atĩrĩrĩ, mwarĩkia kwĩyamũrĩra Ngai mĩĩrĩ yanyu rĩ, nĩ mũkwerũhĩrio meciria nĩgetha mwĩrĩ ndũga corrupt mind. Ĩtũthomere hau, mũndũ wa Ngai. Ĩĩ. Na mũtikahananie ũhoro wanyu na wa andũ a gũkũ thĩ, no rĩrĩ, mũgarũrũke ũndũ ũngĩ nĩ ũndũ wa ngoro cianyu gũthondekwo meciria macio makerũhio. Nĩ ũndũ wa ngoro cianyu gũthondekerwo meciria macio makerũhio. Rĩu haha nĩho kũnyitana gwa gũkũ na gũkũ irokĩra. Today I'm teaching you something. Ngoma, haha, let me teach you about three things or three living spirits. Maroho matatũ matũraga muoyo. Roho wa Ngai arĩa mandĩkagwo ũguo, andĩka spirit of God, na roho wa shaitani, tondũ Ngai ndarĩ mwĩrĩ, ngoma ndarĩ mwĩrĩ, na wandĩke roho wa mũndũ, spirit of human being. Hiyo ni mambo matatu. Na gĩkĩ gĩthomo no nginya mũgeka kĩgeranio sadi, nĩ mũngamũria ciũria kana nĩ mwanyitire. Ndauga maũndũ maigana? Roho wau, roho wau wa shaitani na roho wau wa mũndũ. Twĩ hamwe, correct? Roho wa Ngai, wa shaitani na wa mũndũ. Nĩgetha Petero akera andũ, mũrĩrai Ngai mĩĩrĩ yanyu. This is very tough, tondũ hĩndĩ ĩyo tũkĩhunjia twĩraga andũ, rehei ngoro cianyu, no haha Paũlũ aretia mĩĩrĩ, tondũ nĩ arĩkirie kũmenya ona ũngĩhunjia mĩaka 10, mwĩrĩ ũyũ ũngĩregana na meciria marĩa matheru, we ndũngĩcenjia. Na nĩkĩo twĩna ahũrithania kanitha-inĩ, nĩkĩo tũkoragwo na wachochezi, nĩkĩo tũkoragwo na andũ a mũcene kanitha-inĩ. Nĩ mũhonoku na nĩendete Ngai, no mwĩrĩ ndarĩ aneana. Rũrĩmĩ nĩ aregire naruo, he handũ haregire kũhonoka biũ, hau nĩ haregire Ngai. Ona he brother acomoka ũguo akagera na thutha ũguo aingĩra kĩoro, mũkona ta kĩrahĩa tondũ no anyuaga thigara mwe, hau nĩ haremire. Na tugaga andũ acio matikorio, mutware kahora kahora tu, mũkũmũra kũmwĩra, brother, nĩ nyonire tagũkwendaga kũhĩa, no tũgũgĩthiĩ o kahora, tũgũikinyũkia o kahora. Twambĩrĩrie na roho wa Ngai. Roho wa Ngai ndarĩ mwĩrĩ, roho wa ngoma ndũrĩ mwĩrĩ, roho wa mũndũ noguo ũrĩ mwĩrĩ. Ũnyite hau wega, no mũndũ tu. Only a man has the body, and body is a material that death needs, and everyone in the body is a candidate of death, because body is the material that death needs. Gĩkuũ gĩtiũragaga kĩndũ kĩngĩ, kĩbataraga o mwĩrĩ. Nothing else can death kill. Get me well, gaka gũtirĩ hĩndĩ gagakua. Niĩ ĩno sprinka yakwa ndungataga nayo, ngamũrathima nayo, nĩgakorwo kuo mĩaka 100 niĩ ndĩ mũkuũ, tondũ ĩno ndĩrĩ mwĩrĩ. Muona nguo iria twamũhumbire, twamwamũra, nguo icio igakorwo oro gũkũ. Ĩ we ũng'ang'atharĩire ũguo kwahuhia ũũ, no nguo ci gũkũ. Rĩu ndĩra gũkũ nĩ indo iria ciothe ũkoragwo nacio, macicio mau wĩkĩrĩte magatigara mĩaka 200 mai harĩa maigirwo thutha wa warutwo, no we wathire tene, tondũ ngoma ndarĩ na wĩra wa kũraga macicio. Ona ũngiuga atĩ macicio maku nĩ moragwo nĩ ngoma, ti ngoma, nĩwe ũgũithirie. Ngoma ndoragaga ngirathi, ngoma ndangĩũraga ngirathi. It has no body. Ah ah. Body is only the material that death needs. So if you have the body, you are a candidate of death and dying. Ngai ndagakua tondũ ndarĩ mwĩrĩ. Ngoma ndangĩkua tondũ ndarĩ mwĩrĩ. Now listen to me. What God endaga kana kĩnjuge na Gĩkũyũ, ũrĩa wothe Ngai endaga wĩkĩke gũkũ thĩ wĩkagwo nĩ andũ, tondũ Ngai no a-influence mũndũ a execute mission ya Ngai. Naguo ũrĩa wothe ngoma endaga wĩkwo wĩkagwo no mũndũ. Koguo mũndũ ũyũ ũrona haha ahana ngari, wakinya betũrũ-inĩ ũragio ndithũrũ kana betũrũ. Rĩu nawe ũrĩa mũrigainie hau, either nĩ arahũthĩrwo nĩ ngoma kana nĩ Ngai, no no nginya akorwo he kĩrĩa ahũthagĩra. Ndũngiuga ndihũthagĩra kĩndũ, no gĩthiaga atĩa? Maũndũ marĩa weka, ona no ũrore mũndũ biũ ũguo menye ũyũ nĩ ngoma wĩ thĩinĩ. Na kwĩ ndaimono cingĩraga thĩinĩ wa mũndũ akahana ta ciarĩtwo nacio. Ta nĩ mũkerorera ngari mũthenya wa ũhiki, mũhikie hau thĩinĩ no muge okĩte nayo kuma industry. Mũhikie harĩa thutha onekaga ta akanĩirio nayo, no rĩrĩa rĩrutwo ngari ĩgacoka sawa na ĩkarutwo mahũa na ĩgakorwo arĩ ngari ya kawaida. Ũguo nĩguo ngoma arutaga wĩra. Kũrĩ andũ maharũkagwo nĩ ngoma, ũkona mũndũ ũcio ta matũire na ngoma, na ndagĩka ĩmwe tu ya kũharũkwo nĩ ngoma nĩ ĩmwe tu. And I want to tell you something. Gĩtũmi kĩa Paul auge menyagĩrĩrai mĩĩrĩ yanyu nĩ tondũ mũrata wa caitani, na ndĩmwĩre wega mũno, caitani gũtirĩ ũndũ ekaga nĩ mũndũ atonyagia, na mũrutĩre wa wĩra wa caitani nĩ mũtego abangagĩra mũndũ aingĩre eke no tiwe. Sayario ndia kanyamũ andũmĩire hĩndĩ ĩmwe ka mũndũ wohire ngoma ĩgĩthiĩ ĩkĩohora bunda. Thikĩrĩria, ngoma ĩkĩohora bunda o mũkwa harĩa wohetwo rĩ, demons igĩtũma ũregere, waregera bunda ĩkĩohoka ĩgĩtonya mũgũnda. Mũtumia mwene mũgũnda akĩmĩona ĩkĩrĩa mũgũnda, akĩruta ribũba ya thũngũ maikaraga na mĩcinga nyũmba ta mĩkwanjũ, kĩhũra rithathi tu, bunda ĩgĩkua. Mũthuri mwene bunda ĩyo agĩũka akĩrĩa ĩrathirwo nĩ mũtumia wa kũrĩa, ake akĩoya revolver kĩhũra mũtumia rithathi tu. Nacio ciana cia mũtumia ũcio ciakora nyina nĩ oragirwo, igĩũka ikĩũria mami wao oragwo no, akĩrwo nĩ mũthuri wa kũrĩa. Igĩkora mũthuri wa kũrĩa ikĩmũra rithathi tu. Rĩu gũkuĩte andũ aigana? Hakuĩte andũ aigana? Ataigana. Mũtumia ũrĩa ũrathire nake mũthuri wa gũkũ aratha mũthuri ũrĩa ũrathanire, nacio ciana cia kũrĩa cioka ciaratha mũthuri ũrathire ithe, nacio ciana ici ciakora iria nĩ ciaratha baba wao, nake akĩratha cani ĩmwe ya kũu, hakĩingĩrĩra ahunjia. Rĩu nĩ marehe mahoya. Mũhunjia akĩũria shaitani, shetani, mbona ukafanya hivi? Why did you have to do this? Aya nĩ andũ atandatũ akuo, ngoma wamoragĩra kĩ? Ngoma akĩmũraca, niĩ ndirĩ mũndũ ndathire, ona ndirĩ mũcinga, niĩ no bunda njohori, niĩ no bunda njohorire. Ũguo nĩguo ngoma arutaga wĩra. Ũngĩenda ka praise team gaka gathire, ndũrabatara maũndũ maingĩ, ũrabatara ngoma ingĩrĩ o ũyũ athiĩ akore Zaweria amwĩre ũrĩa Sofia araire akiuga na screenshot chat citũmĩrwo Jane. Rũcinĩ mũgakora gũtirĩ nginya ũraica mathabahuni, ũramũria nĩkĩ ndingĩina hau bishop, niĩ ndingĩina, akorwo ng'ani na ng'ania ndingĩina, kwera mweni ndũthiĩ ũkaina, aca niĩ tũtingĩina na Jane. Jane ndo as niĩ tũtingĩrũgama nake kĩgongona kĩmwe. Wamũria what happened, mwaria caitani ngoma nĩkĩ gĩatũma ũthũkie priest, makauga "Ĩĩ, niĩ no mweni ndageithirie." Ona nginya mĩciĩ ĩrĩa ĩgũaga, ngoma atũraga mĩciĩ yanyu, aroraga nũ mũhũthũ, nĩ mũthuri-inĩ kana nĩ mũtumia-inĩ, akaharũka o ũmwe ka agereire your sister, your sister agakora tũrarĩ kĩa mothaya, ngari ya mũthuri ĩkoragwo ĩkei, ona nĩwe ũkũrĩkia, nĩwe ũĩ ũkũmũrĩkĩria. Ngoma ndarĩkagia kũrĩa ngari ya mũthuri ĩkoragwo ĩkei, we no ugaga DG 222B kahĩni hĩni, akĩrĩ o akĩrĩ o ĩyo ĩrahĩtũkire free. No ũndũ ũrĩa mũnene ĩrarĩ na hiki acio no ũmwe kũgũrũ kũrarĩ nja gĩcicio-inĩ. No nĩ mũhiki ũrĩkũ kũgũrũ kũngĩkorwo nja gĩcicio-inĩ highway? Mama akagũrũka akanjia kũbanga indo akĩrumanaga kamũciĩ mama akora kamũciĩ karagana. Ngoma akorio, ngoma wanina mũciĩ wa mũrĩithi? Ngoma akauga ca no sister yake ndatũmĩte marie, niĩ ndirĩ ndakinya kũu. Let me take you for a journey. Mũgũnda-inĩ wa Edeni rĩ, ta ikara thĩ harĩa brother. Mũgũnda-inĩ wa Edeni rĩ, ngoma akora arora ũguo eyũria, ngũthũkia mũbango wa Ngai atĩa? How can I destroy mũbango wa Ngai? Athiũrũrũka mũgũnda, amba amenya kwĩ matunda. Ndũĩ nĩ roho. Athiũrũrũka ona kwĩna mũtumia kũu thĩiniĩ, na ona kwĩna mũthuri, amenya bas. Kĩroho gĩkĩ nĩ kĩamenya. Akĩmenya ndingiumĩrĩra Hawa ndĩ roho. She will be scared. Let me elaborate it. Let me take it. Reke twaramie haha. Ngwĩciria na meciria makwa tondũ nĩkĩo ndĩ na mũtwe. Ngoma akĩanjia gwetha body, mwĩrĩ ũrĩa ekũhũthĩra to execute his mission. Hihi agĩkora ng'ombe ĩkĩrega, hihi agĩkora ngũrwe ĩkĩrega, agacoka akona ana akarora nyamũ ciothe, akamba gũthoma nyamũ character. He nyamũ ĩmwe yarĩ na mũtino mũno, tondũ Biblia yugaga atĩ nyoka yarĩ na wara gũkĩra nyamũ ciothe. Akĩmenya ndangĩhũthĩra nyamũ ingĩ ici ngĩgu, ndangĩhũthĩra mbũri nĩ mata, ndangĩhũthĩra ng'ombe. Ng'ombe nĩ mũĩ nginya ciaragĩrio Gĩkũyũ nginya mũciĩ, ũka ũka ũka, no ngui nĩ come sit up. Ngui ĩiguaga Gĩthũngũ na mbarathi. Ng'ombe, ng'ombe nĩ ng'ombe, no ng'ombe, whichever angle you look at it. Ng'ombe aragĩrio Gĩkũyũ, many many, ũka na hũ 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 hũ. No ngui ĩragwo up ĩkaingĩra ngari, sit. Ngoma nĩ aroraga nyamũ icio akamenya nĩ rĩkũ angĩhũthĩra. Ng'ombe no amĩhũthĩrie gũkuna kũgũrũ ũgĩkama. Agĩkora nyoka, akĩra nyoka, wĩ mwega? Ĩkiuga, ndirĩ na ũru mũthuri, ndĩrenda ũhe mwĩrĩ, mwĩrĩ waku tu hũthĩre. Ta imagine, nyoka ndĩrĩ na ũru, ndakũhoya mwĩrĩ, ndĩka wĩra ndĩrenda gwĩka. Na haha nĩkĩo Paulo arauga, rutai mĩrĩ yanyu ĩtuĩke igongona, nĩgetha mũranwo na mũcukani, nĩgetha mũranwo na kũruta wĩra wa ngoma, tondũ most of us twĩ busy gũtungata ngoma tũtekũmenya. Nyoka ĩkĩmwĩra, "Ah, mwĩrĩ tu gũkũhe." Akĩmwĩra, nĩ ngũcokia. Akĩharũka thĩinĩ wa nyoka. Ta imagine nyoka ĩgĩka mũgũnda. Niĩ ndigaga andũ mameneire nyoka kĩ. Snake is just like any other animal, just like cow. No mwĩrĩ yaneanire, no rũthũra rũrĩa nyamũ ĩyo ĩthũirwo ona ũmũthĩ na kĩrumi kĩrĩa kĩamĩgwatire nĩ kĩnene mũno, no mwĩrĩ yaneanire. We ta wĩyũrie, Ngai agũtuagĩra atĩa mathaa marĩa ũneanĩte kanua gacukane, rĩrĩa ũneanĩte ngoro ĩmenane, rĩrĩa ũneanĩte mwĩrĩ waku ũthũkangie, rĩrĩa ũkũragana ona arĩa me mũciĩ, rĩrĩa ũkweheria mũndũ nĩ ũndũ wa biacara, rĩrĩa mũranegotiate na ndagĩtarĩ nĩ mbia cigana kũrutwo ihu. Ngoma agũkomborete tu, na ngoma no arutie harĩa mũkũhĩtania na Ngai, arutie hanene mũno, anzie kwa mbali. Atĩrĩrĩ, ngoma agĩkũnengeraga mũndũ ta ũyũ ta MC herĩ ndamwĩrire na mweri anga nĩariganirwo ndĩmũbundithia untrapping the trap of death. Ngoma no akũrutie rĩu, no arenda gũgakũnina Dithemba, no akwanjĩria haha, agatũma tu mũtũngane na mũndũ ta ũyũ kandanda ũka. Ngoma, ngoma na ndarĩ na bata. Atũma mwĩrĩ waku no woyũ igucanie na nĩ ngoma uma auga sa sika kamata, ti Ngai nĩ sika mendana. No ũyũ thĩinĩ wake atũmĩtwo nĩ ngoma eke o kaũndũ karĩa gagatũma ũyũ amenane na Ngai. Atonya gwake amũtiga na nda, agĩa nda. MC auga ona kwao matigĩaga, ĩyo ti yake, ona kwao gũtirĩ mũndũ ũrĩ wagĩa nda. Ahũra werũ kairĩtu gakwa gatigwo narĩo, anjia kuga nĩ ndatigwo, ĩ nĩ athiĩ na mwana, ndere mwana ũtarĩ ithe, aca. Ahũrĩra Zaweria, we tondũ wanagĩkorwo kuo rĩ, gũthiaga atĩa? Zaweria mũrai no tũririe Njeri minji. Njeri, we kuma na ikuru rĩ, mwĩkaga atĩa? Aca, twethe andũ a Nairobi. Gatagatĩ-inĩ kau hakau mũro mũitũ kamũra ndũke nguonie nĩwona Gĩthũrai 45, ikũrũka ikũrũka ũtanakinya reri mwena ũyũ he gakiriniki, tonya ona ekũmenyera ũkũnene ndagĩtarĩ ũcio kĩrĩa ũrenda. Na hĩndĩ ĩyo mwana nĩ wa mĩeri. I had a lady who confessed to me atĩ niĩ mwana wakwa aikirio ndoo ndĩroreire, mwana 7.5 months, almost 8 months, na ekĩrwo baketi, nerwo nĩ ndagĩtarĩ ahihinye. Maĩ makiuma bubbles gakĩburithi nginya gagĩkua. Tondũ nĩ atĩo nĩ mũndũ warega ihu nake ngoma atigĩrĩra we nĩ watuĩka mandara moko maku nĩ magĩa thakame kuma hau nginya tene nĩ woranwo na success nĩ woranwo na establishment nĩ woranwo na wega wa ngai no kaũndũ kau karĩ ka ndagĩka ithatũ ũyũ atũmĩtwo nĩ ngoma ka process ka mĩeri ĩnana ga gũtũma we nĩ wauma nĩkĩo bibilia ruga mwĩamũrĩrei ngai mĩĩrĩ ĩtuĩke igongona getha mwarũhĩrio meciria na nĩgetha mĩtego ĩno mũhotage kũrũga mũtikanakinyio harĩa hawa atũkinyirie ta imagine korwo nyoka nĩ yaimire shaitani mwĩrĩ tũtingĩkuaga hatungekuwa tunakufa agĩthiĩ akĩra hawa wĩ mwega na shaitani ambagĩrĩria na gastori kĩu ndĩmũhe thiri rĩu cia andũ arĩa mathũkagia nginya kwanyu maingĩ nĩ inyuĩ mũmeraga shaitani hana andũ arĩa matarĩkagia ndeto meraga mũndũ nĩ wake nawe ũkauga gua tũgĩgĩ tũgĩgĩthiĩ tũgĩkora andũ tũkĩra maũndũ nĩ me merĩ yani nĩ ndeto arakũhe no nĩ ta mũraheana inyuĩ rĩu nda mũndũ angĩgakwarĩria ũguo ũcio maragia ũguo endaga kũmbowo mũnogie akora tũgĩkora maũndũ me ũkauga metha ũkamwĩra maũndũ opposite Kana meru. Na hĩndĩ ĩyo cai warĩ gĩkĩ ũkamwĩra gĩtaũ akauga gĩkombe rĩu akabweka tondũ ũguo nĩguo caitani ahana arenda ũmũrĩkĩrie erire hawa madamu ndakamũkĩre na matunda maingĩ awa akiuga ii nĩ maingĩ mo hĩ rĩu mũtigĩkenaga mũkĩrĩa mothe ta thikĩrĩria githĩ mũtikenaga mũkĩrĩa mothe ikondo rĩrĩa nĩ haci rĩrĩa nĩ haci hĩ mwĩna nginya mbiriganya na matomoko rĩu mũtikĩrĩaga mothe amũingĩria box erwo githĩ mũtikĩrĩaga mothe hawa nĩwe waugire aca ta imagine nĩwe wahingũka aca tũtirĩaga mothe ngoma agĩtua nĩ amaka atĩ kwanja andũ a mũcene rĩu hau wamwĩrĩra aca nĩho aringagĩra nguo atĩ atĩa ndũhe icio he icio he icio atĩ twanjĩra ca rĩu ngoma akĩringa nguo agĩikara thĩ nake hawa agĩikara thĩ o kĩhũa-inĩ ngĩmwĩra atĩ mũtirĩa mothe mũhandĩrwo mothe na mũgirio hawa ngoma ndamenya nĩwe ũheanaga ndeto cia gwaku we because your body is not dedicated to God.